Ũtongoria wa ikundi 15 cia gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ihuhĩte coro na kuga bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mũru na mũingĩ ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũngĩtĩĩra gwĩtwo a Kenya rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Our country is basically bleeding, as you see in the evidence we are giving. Kenyans are dying in hospitals due to the collapse of the healthcare services and also the effects of the social health authority scam, among others. The transition from NHIF to SHIF has been poorly managed. Private service providers are reluctant to transit to SHA because of huge pending bills. Ikundi ici ciugĩte mũingĩ handũ wa rũma bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka kuma arutwo nginya arĩa andĩke nĩ matetetie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university ũrĩa wĩrĩga gũteanĩrio nĩ igoti, makiuga nĩ ũraima arutwo mweke ũiganaine wa kwamũkĩra gĩthomo hamwe na kũmakuithia mũrigo mũritũ wa bithi marĩ na aciari ao. Despite a court order declaring the new university funding model unconstitutional, the executive is hell-bent on implementing it. Ateteri aya nĩ makũmithĩtie borithi nĩ kũhamũrithia arutwo a thukuru wa Butere Girls na ndogo ya gũita maithori macindano-inĩ ma kĩbũrũri ma mĩthako ya ngerekano kaunti-inĩ ya Naikuru. Moigĩte nĩ kĩeha kuona arutwo makĩgirio gũthaka ithako rĩao rĩa Echoes of War rĩrĩa rĩtũmĩte thirikari ĩingĩrie heho o rĩrĩ mĩthako ya ngerekano na mathako ĩkĩrĩirwo gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Why use tear gas? I mean, literally, on young children. We did speak to the effects of some of these things. And what are we telling our generations? That really throw away the constitution and do as you please, abuse of power, police excessives. We do actually ask the government and those mercenaries of doom to keep off the learning institutions. In fact, they are destroying the spirit that those young girls have. Ikundi ici nĩ ciorotete thirikari nĩ wongerereku wa ciĩko cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ makĩria magongona-inĩ marĩa mekinyĩtio nĩ atongoria arĩa mataronana na thirikari maitho kwa maitho. The country is too politically charged for a country that is to go through an election in 2027. The fact that we're already seeing public rallies and political events causing harm and violence toward the public. Oho ateteri aya nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra iria iratũngio andĩki a mohoro nĩguo mũingĩ ndũgakinyĩrwo nĩ ũhoro, no macakaĩte gwĩthegea kwa ungumania bũrũri-inĩ makĩria thutha wa umbũri wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi kũrĩa mahithũrĩtie ungumania wa gĩkĩro kĩnene thirikari-inĩ. Notably, there is a new age of corruption packaged as public-private partnership deals, manifested through, among other deals, we saw it in Aror Kimwa, in the Aror Kimwarer Dam case, the recent Adani deal that was aborted. Hamwe na makinya marĩa marenda makinyũkio nĩ gũteanĩrio kwa magoti merũ marĩa thirikari ya President Ruto ĩgathĩkĩire ya Kenya. We demand that all taxes of essential, I mean, on essential goods and services such as food, medicine, educational materials and electricity be removed to reduce the cost of living. Ikundi ici ciugĩte rĩtwa rĩa Kenya kĩmabũrũri-inĩ rĩthiĩte na mbere na gũcambicũrwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ na ungumania gũthiĩ na mbere na kũhurutĩrwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.